ngekora maũndũ ma siasa rĩ guku ni gwaka memetithia ngekorwo ni hindi urahingũria mutambo na ngacokia ngatho mũno tabarĩra ĩno ĩrĩ rĩera-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ndĩrakorwo ngĩona ndũmĩrĩri ciaku na ndakwĩrĩra atĩ nĩ ngũkorwo ngĩcithoma na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũroka twĩna Pastor Jane haha twĩna Bishop Harrison Ng'ang'a wa kanitha wa CFF na Madam Gladys niĩ mwene njĩtagwo Muthoni wa Gacuri tũraria ũhoro wĩgiĩ itugĩ iria tũkũhanda nacio mĩciĩ na ndaigua Pastor Jane wagweta ũhoro wa kwĩhokeka thĩinĩ wa kĩko na ndĩrenda gwa kahinda ta ndagĩka cigana ũna tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio wa kwĩhokeka na kwaga kwĩhokeka nĩ tondũ hihi rĩ tene muthuri Bishop ndiye kana niguo kwari ni ũgwĩtũcokia na hau nĩ etĩkĩrĩtio gũkorwo na mutumia makĩria momwe no muthe watho nĩ wĩtĩkĩrĩtio no njiguaga atĩ tiguo kwari Bishop hi no ũtũtware na hau thutha ũgĩtwĩre atĩrĩrĩ maũndũ macio hi nĩmo mararĩa rũrĩrĩ rwitũ tondũ muthuri na mutumia ũmwe mũciĩ ng'a no na hau njarĩ ena mipango hihi niguo ndĩrona ciũria iria ndakorwo ngĩona tũgũkorwo tũgĩthondekerwo mũtambo ũcio nĩgetha tũkorwo tũkĩona no ciũria icio ndacigerera rĩ ndĩrona andũ makĩũria mũthuri wakwa nĩ arathiĩ mũthuri wakwa nĩ areka hihi rĩ kũhana atĩa tũgũkorwo tũkĩrora ndeto ĩyo na njĩra ĩrĩkũ yo kwenda niĩ njoke kana ũyũ acio we nĩwe mũthuri rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ mwendaga atĩa ũndũ ũrĩa wa bata haha kũmenya nĩ atĩrĩrĩ ũhoro wa atumia aingĩ kũhikio wambĩrĩirie nĩgetha andũ a rũrĩrĩ mahote kũhota atumia ĩyo nĩyo yarĩ sababu na tene tiguo kwarĩ tene mũthuri akoragwo na mũtumia wake no rĩu rĩrĩa kwagĩire na atumia gwathana hĩndĩ wa Wangũa Makeni magĩkĩwecwo magĩgĩtuĩka atumia othe mekĩrwo nda rĩu andũ magĩkĩgĩa na atumia aingĩ rĩu rĩ nayo Biblia rĩ tene kĩrĩkanĩro gĩa tene nĩgĩetĩkĩrĩtie andũ nĩ makoragwo na atumia aingĩ no kĩambĩrĩria tiguo kwarĩ tondũ nĩ tuo ithuothe Genesis Adamu arĩ na mũtumia ũcio haya thĩinĩ wa Jesu arĩkia gũka gũkũ rĩ nĩ aheanire watho wa ũhiki na agĩkiuga Ngai amathondekete andũ erĩ ũmwe mũtumia na ũmwe mũndũrũme na agĩkiuga atĩ acio erĩ mũndũ agatiga ithe na nyina maikaranie mathondeke mũciĩ agĩcoka agĩtwĩra atĩrĩ na kũu thutha tũkerwo atĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa makanitha no nginya marũmĩrĩre atongoria ao na ithuĩ atongoria tũkerwo wakorwo mũndũ arĩ atumia erĩ ndakanaheo ũtongoria wa ũbishopu kana aheo ũpasta kana aheo ũthuri wa kanitha kana deacon ndakanaheo angĩkorwo na atumia igana na waya makerwo marũmĩrĩre atongoria ao koguo nĩ kuga ũndũ ũyũ Ngai ndawapurubaga no nĩ ũndũ wa ũmwe wa ngoro cia andũ nĩguo Jesu augire mũteaga atumia anyu nĩ ũndũ wa ũmwe wa ngoro ciao na mũgũthaĩ harĩ atumia angĩ nĩ kũma ngoro koguo rĩu sign atĩ Kenya arũme nĩ omũ ngoro nĩ kũhota gũtiga mũtumia ũciarĩte nake ciana ũkambĩrĩria gũciara ingĩ handũ hangĩ gwĩtagwo ĩyo nĩyo rĩu ĩtagwo ngoro cuma nĩ kũma momĩte ngoro na nĩguo marĩko maugĩte na rĩu kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ aume nja kwĩ mũtumia ũngĩ rĩ atumia mombĩtwo mahanaine mĩĩrĩ yao kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ aume nja nĩ kwaga kũiganĩra mũciĩ haya arũme angĩ maheanaga sababu makauga mũpango wa kando rĩ nĩyo ĩkwaria wega no kĩrĩa gĩtũmaga warie wega nĩ tondũ nĩ kũiya raia ona ndũ ngĩthi kũiya handũ rumane no waririe wega rĩu koguo rĩ mũtumia ũyũ wamwĩra ndũrĩ na mbeca akwĩra no wega ndũkamake no mũtumia waku no nginya ũmwĩre mbeca rĩ na cirarĩhĩtwo mweri ũyũ ũngĩ wauga ndũrĩ nĩkĩ rĩu haha nĩho hatũmaga mũndũrũme ũkona nĩ arona ta mũtumia arahitia no ciũria ici atumia moragia kĩbiblia nĩ metĩkĩrĩtio kũria to mandĩkĩirwo mũtumia athiĩ akorie ciũria mũthuri wake koguo tarĩ mũtumia wakwa ngĩnyona no nginya njũ ona tarĩ to harĩ arĩ nĩ arandora rĩ ndakinya mũciĩ rĩ no ekũnjũria ciũria 5 6 kana 10 na koguo rĩu nĩ kuga ũcio nĩ mũtumia wakwa no ũyũ ũngĩ ndoragia kĩũria tondũ ndakore mũndũ rĩu mũndũ ageciria nĩ wega areka no nĩ kwa void ciũria na kĩrĩa tũkiuga nĩ atĩ mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya thaa iria agĩrĩirwo nĩ kũria mũthuri wake ciũria tondũ ĩyo nĩ reason nene mũno ĩtũmĩte andũ more mũciĩ nĩ ũndũ wa kũrio ciũria mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa wĩtagia mũthuri we mbeca ta rĩu tũragia mũcemanio-inĩ wa andũ ta 2,000 nĩ athuri aigana matarĩ na thĩna kũrio ciũria kĩroko ũgakorwo nĩ athuri kwĩrwo kũrio kĩrĩa kĩroko kana gwĩtio mbeca kĩroko ũgakora nĩ athuri ta 10 mangĩtĩkĩra gwĩtio kĩroko rĩu ũgakora atĩ ũyũ nĩ thĩna mũnene mũno twĩ naguo na rĩu thĩna ũyũ wa kũgĩa na mpango wa kando rĩ nĩguo ũratuonia atĩ society nĩ yagĩrĩ andũ a kũmarĩria
nigetha mundu ahote go control desire yake tondu mupango ucio wa kando no guthenio thinagia na thoni nyingi muthuri akua atumia makaumira ukaigua muthuri mutungu agikua gucomokaga atumia angi uguo nginyo ana ngithikwo na mutumia o mwandu maugaga haya karari mwega atia no mundu wothe mutungu akua ni kuigua story na ukona andu ni moka nginya angi makauga ne mekurugamia mathiko thoni ici ni nyingi muno tondu Ngai ndathondekete mundu rume na capability ya gukorwo na atumia eri manyo itu ni Bible yugite one man one wife na riu kwitikiria atumia ingire ni kugiriria mundu rume ndagatindi akiurura muno na ti wega uguo Pastor uhoro cio wa kwihokana no nyende ugerie kuhutia hanini tukiuma hau nigetha ningi njoke ngorwo ngiekate uhoro cio wa kwihokana thiini wa kihiko tawarie hanini tuigue gituge giki gikuhandwa atia gituge giki gikuhandwo ni undu wa andu kwaria kuiguithania na kwaga ungumania kana maundu marahithirira na rungu na ona wathiki urioho tondu hindi iria mutumia ego ni muthuri wake ni ingiendo no agatuika wa kurema ndaretikira itwe gukira andu aremi ukero nie ni ingienda ngakoraga irio cihewi ithariri ukona mundu ucio ni muremi maundu macio ni majagia kuhanda mbegu itari njega muthuri akanjia kuga o ni muremi tondu hihe na haja areka atia agakihurirwo thimu na kana hi muthuri agirio ni mutumia akaria na urumbo ingi muno hia gukona ni stress cia wira-ini ya gukona ni biashara itaumirite wega no na hindi ria aria na ukari mutumia akanjia gutaga na hia akanjia na ukari tondu wake tondu hiye na kampango kangionete ka muthekia na maundu maya gukone mahuthu muno uhoro wa kwihokeka wina bata na njuge atiriri muthuri ahikania ri tondu wathurire ucio wathura ri ona wona ange marurite kumukira ri hatire na tofauti no maguta magurirwo mega thiugurire waku maguta wona ange mena nguo njega ri tofauti no imwe ndugurire waku nguo mugurire nguo kiu kira kuguciriria na njari ta thiurehere mukaguo onake kuruga hana muraika tondu ucio ari na gitumi gia kumwenda ungikiongerera kaundu kau kangikaga kuguciriria na njari na ke mutumia erute kuinyihia erute gutuika mutumia atie gutuika ati riu ni ta kungangana kunene ni wao nyumba eno no mundu rume nyumba eno mutumia ucio atuika wa kwinyihia ri na agatuika wa kwira muthuri ni thengio ni ndacokia ngatho ni hau utukinyitie mutumia enyihie na atie muthuri wake niguo enyihie na mutie athuri akuona ni mendete muno gutio mebata na kioge gwitwo gutio na he mutumia uratuthikiria erute kanua kau gake agakunda mahinde enda gucokia uru tondu weruta kwinyihia ri na njugaga atiriri ungiga muthuri ta kingire egukuiga ta kwini oguo tu ndumuige ta muthamaki gwake na tondu gutire kingi uikarage wiki ri na egukuiga ta kwini koguo kaundu karia na wona na muthuri waku tikega ri ajia kumupamba muthuri akagwo na kanua kega mutumia ngiariria muthuri wake wega ngoro yake ndigathame thi hangi muci ucio guturia kwihokeko mutumia ngituika wa kwinyihia na gutia muthuri ucio na kumwariria akimenyaga kuna uyu niwe Ngai ahete mutwe wa mucii wakwa naguo mucii ucio turaga wina kwihokeka tondu endo ndumaga mucii ucio niguo ekejo kiuria kia mundu umwe ni nje Gladys gwitoka ni gukorwo kiaria ahai kameme nie ndeithiai tondu muka wakwa onire mahitia kuri nie ndanjirire oire maguru agithie kwari anyina kumwira mahitia ndeithiai muiretu mungihikaniria tauni muikaranie tauni miaka 10 murute biashara imuthukire mugaikara gicagi arege ufatie gwika ati okay ati ha araiga ati ni atwara ni okana muiretu guku maruta biashara ya rego mucokie na gicagi ni mwagirirwo ni gukorwo mugikara kuraihu na mutumia gwiciya ni kiuria kiu gicokerio cio ri no nyendi ucokerie nginya mundu ungi maraikara haraihu na mutumia wake gwiciria undu ucio ni ngugweta na maundu meri nyambe njuge ati ihika kana kihiko ni gikwenda kumaniriria andu makoro mena
na githugu kumanĩria gwĩciria nĩ ta ũhote kwenjua thĩna ũrĩa ũkorana na kĩhiko ũkirĩrĩria tondũ no nginya tũngĩhota gwĩtĩkĩra atĩ kĩhiko the bed of roses kana tinya maũndũ mothe makorwo magĩthiĩ nywe igatandaga tũmatuma ũguo atĩ ũrathiĩ gũtumberio no nginya maica moke na irĩma na mĩikũrũko na koguo no nginya andũ metĩkĩre atĩ thĩinĩ wa ihika no nginya strength nĩ na gĩkũyũ no nginya strength ciakwa weakness yaku ndĩmemeki strength no yakwa wĩkĩota guo koguo rĩrĩa maũndũ mahĩtana ta biacara yathiĩ thĩ o tũranjugire hau kabere no nginya tũhote kũmanĩrĩria na nĩgetha biacara kana maũndũ marĩa marathũka mahote matigatuĩke ma affect relationship witũ no kuma kĩanjĩrĩria nakĩo rĩ kĩhiko gĩtiombĩtwo kĩrĩ kĩa andũ gũikara na metofauti umwe Mombatha ũrĩa ũngĩ Turukana no maũndũ marĩa mekuo ũmũthĩ nĩ ũmo maratũma maũndũ macio meke atĩa moneke reke twambe tũkĩamũkĩre thimũ ya Njoroge arĩ rĩera-inĩ Njoroge nĩ twamba gũkĩmwaga nĩ tũthiĩ na mbere hihi Bishop rĩ he mũthingi ũtũkĩtie kwara wĩgiĩ kĩhiko mũthingi ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwega no mũthingi nĩ kuga tũtiĩ tũrahikania nĩ hĩndĩ tũrabanga rĩu nĩgetha tũhikanie harĩ ũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ na gĩthũngũ no cio hihi madam no arie wega kũngerekana ũyũ harĩ ũndũ wĩtagwo premarital sex andũ nĩ mendana mũndũ akoria ũrĩa ũngĩ atĩrĩrĩ no nyende tũraranie akamwĩra atĩrĩrĩ niĩ ingĩenda tweterere nginya rĩrĩa ũkaneo niĩ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo kũrĩ ũngĩenda kũndwara ũndwa nake akamwĩra atĩrĩrĩ rĩu tondũ ũrĩo wakwa rĩ na no ngũkũikia rĩ na hatirĩ kĩndũ gĩgũcenjia rĩ mũirĩtu akaiguithio nginya akona he reasonable no premarital sex kĩrĩa ĩrehaga rĩu kwaria na experience ndikwaria na gĩthomo tondũ ndithomete ũhoro ũcio mũno kĩrĩa nyonaga ĩkĩrehe na kĩrĩa gĩtũmaga tũgĩe na problem mũno thĩinĩ wa kĩhiko ũngĩona mũtumia ambĩrĩria suspicion gwĩcirĩria nginya ũkaigua kiuga rĩu ona nĩ akinyire kũnungĩra nguo cia mũthuri oka gũthiĩ mĩhuko yothe wakorwo nĩ ngari agathiĩ akarora guothe akarora guo ũkona nĩ gwetha aretha ona tarĩ na wĩira ũngĩmaikaria thĩ ũmoria atĩrĩrĩ mũkĩbanga kĩhiko rĩ kana nĩ mũkĩbanga kũgĩa mũciĩ nĩ mwararanirie megũkwĩra rĩu thĩna ũkagĩra rĩrĩ angĩ mararanirie nyeki-inĩ gũkũ park-inĩ arĩa angĩ mathire rũnjing'i arĩa angĩ mekĩire ũguo mawabici-inĩ arĩa angĩ mekĩire ũguo wĩra-inĩ koguo mũtumia arĩ harĩa arĩ nĩ amenyaga tũkorwo rĩu arĩ nyeki-inĩ na mũndũ ũngĩ tũkorwo arĩ wĩra-inĩ agĩkwo ũrĩa njĩkire nake mũndũrũme rĩ wathiĩ ageciria o ũrĩa wetĩkĩrire raithi-rĩ nĩguo ũretĩkĩra na kũrĩ so nĩkĩo wonaga na mũndũrũme akĩiga mũndũ wa kũbuata mũtumia akafuatwo nginya thoko to nĩ oĩkaine ũretĩkagĩra na ihenya kũringana na ũretĩkĩrire ona ndarĩ sistire rĩ no tiguo andũ mahana no nĩ gĩspirit kĩaingĩrire tondũ wa nĩ kĩroho kĩaingĩrire nĩ ũndũ wa mũrango ũcio kũhingũrwo wa premarital sex na niĩ ndamĩaria kuma mwena wa experience tondũ nĩguo nyonete atĩ ũngĩona andũ mambĩrĩria gũsuspectana mũno ũkũigua mũndũ akiuga niĩ ũyũ mũtumia ndingĩmwĩtĩkia maũndũ nĩ merĩ akorwo nĩ mekire ũguo na mũtumia wake kana kũrĩa arereirwo nyina nĩ ekire ũguo na akĩona rĩu kũguo kũmwĩra etĩkia mũtumia ndangĩhota gwĩtĩkia kwĩra niĩ ndingĩtĩkia atumia no rĩu no ũmwenjerire mũno ũmenye nĩ kuoneire kĩu kĩratũma mwe ndangĩtĩkĩra atumia ndangĩmetĩkia nake mũirĩtu angĩkorwo baba wao nĩ anyitirwo na kĩũndũ ta kĩu nake ndangĩtĩkia mũthuri ona ũngĩũka ũmwĩre atĩ akwĩra niĩ reke tũtige gũcirĩra ũhoro ũcio niĩ ndingĩtĩkia atĩ no ũtũũre ũguo ũratũrire mwaka mũgima Sudan niĩ ndingĩtĩkia ona ũngĩka atĩa ona wamwĩra ko tangĩkĩũria andũ arĩa tũra ũcio nĩ ũndũ njũĩ rĩu ũhoro ũcio ũgagĩtũma kĩhiko-inĩ kũgĩe na mistrust andũ matingĩtrustana no kĩrĩa gwekire mũtumia nĩ aregire kũrũgama ground yake na nĩkĩo mũtumia mwĩrĩ-inĩ wake gwĩkĩrĩtwo kĩndũ gĩtagwo virginity nigetha force gweterera nginya time ĩrĩa na ĩyo ĩkĩrĩtwo all women in the world no rĩu ĩtuĩtwo kĩndũ tũhũ ona ngadĩrigandagwo ona mũndũ akiuga nĩ virgin nĩ gũthekerwo athekagĩrĩrwo rĩu iũndũ ici nginya gĩkũyũ-inĩ nĩcio ciarĩ kuo mũirĩtu etagwo mũirĩtu gathirange na mũirĩtu gathirange ahika nĩ hakoragwo na evidence ya rũa ya kuonania mũirĩtu ũyũ ararĩ virgin
no riu ndeto ta icio ta riu turoga guku Nairobi gutire riu wahota kuigua ndeto utari waigua koguo riu warora ugakora airitu aingi ni atumia na nake aingi ni athuri riu koguo no wamera urera atumia na athuri uria mekuhikania na hatiri tuiritu hatiri tumwana riu ri he undu wa mwico na ngirora mathaa makwa hine ndirona andu amwe no magiko makomete no tuko tukihutia kaundu kamwe tu na njira iguru muno hihi maundu maria makome mana haria thiini ri ni makoragwo mari gituge kana hihi ni mathakaga gituge-ini gia kurugamia mucii wega riu twi kihiko-ini thiini ni tumire haria mona kera mwitu maronania twi mucii-ini ituge-ini irarugamia mucii hihi kaundu karia ni gakoragwo gagithaka ihinda-ini riega ria gutuma mucii ukorwo urugamite tuhutiri iguru ni njui tabarira eno ndingirika umuthi no tugathie na mbere ingiuga atiriri he undu Bishop igire na hau ni gucokia ni gunyitithania aiga uhoro wa atumia makinya miaka 30 kindu makona athuri makinyire miaka 50 kindu makaiga ni akuru ti gukura ni au harehire thina twi rumwe hindi ciothe ngiguiga ati muthuri wakwa ni mukuru ri githe ndiwe muri ona gapu iyo riu ni tondu ihe hau uguo hau ukugwetari ni harehire thina na ni ma reke njuge ni hako he muthingi mwega tokio kia Ngai niguo gikiugite ni muthingi mwega na ni muthingi murumu no ni habataraga ona andu guikira thi mukaria guikira thi mukaiguithania guikira thi mukaiguanira tondu ni hakona maundu maingi muno mokaga hihi matari magiriru marutitwo ni undu wa ndeto iyo itegwitinda ngigitengura ni gutira turatiriha hihi na ngioya hihi gituge kia mwico kana undu uria hihi ungienda kuongera wigie ndereti ino nigetha tucoke tukiigue kuma kuri Bishop gwiciria uhoro wigie gituge kiu gwenda kuongera uhoro wigie gituge kiu kia kiu kitaragweteka wega ithaa riri ndaiga ithaa riri tiri uru muno mathaa ma ciana ni gikomire no tuhutie uhoro wigie mikaranire ya muthuri na mutumia thiini wa nyumba yao ya toro ni uracangira muno no uhoro wa gutigana kana uhoro na muno ni tondu wa kwaga still kumaniriria tondu aikorwo mundu hingwira mukihikania maundu ma muthenya ahotaga na manjia guthuka ni tondu wa miaka na ndungihota gucenjia miaka no nginya mundu athi na mbere na gukura ko ni undu uraingiuria ni andu matuike andu akumaniriria ririkana ria mwana mahinda mega na ni mwakenaga hamwe koguo hingwira maundu marema ni tondu wa mwiri ni tondu wa miaka muhote kumaniriria ukarikana those memories na koguo mukahota guthi na mbere no turo wanyu handu ha kumanja kana handu ha gute kihiko na ni njugire ndacokera ringi ndauga ati thiini wa kihiko muka involve arata muka involve relatives muka involve ciana riko ngituika ni ugute muthuri ni tondu wa nyumba yo ya toro kana mutumia tondu wa nyumba yo ya toro ugacoka wire ciana ciaku ati kana andu angi ati mamurigiciririe Bishop tutaririe hi ndeto eno na utwire muthingi ucio wa kihiko hihi ni ndirona mathati moru no tuko tukihutia onako uhoro wigie gituge giki ni kirathaka thiini wa kurugamia micii tutingiaria muno uhoro ucio tondu ona gikuyu-ini ri gikuyu-ini gitikoragwo na ciugo nyingi cia maundu macio ni githungu kirehete tondu maundu macio maragirio rika andu a rika rimwe nio maciaga no riu ni tubocetwo kumaria nginya ta TV ni ta haha to ni guthukire ni guru utafiti uria wekirwo Kenya ri 38% ya marriages cibrekete ni undu wa bedroom haya 40 something percent cibrekete ni undu wa miario communication na icio ingi percentage ta 20 cikabrek ni mbeca irio ingi nacio percent 12 ni kuingirirwo ni third parties mundu wa gatatu riu ri 38% ni nyingi muno koguo ni kuga haha atiriri ona thiini wa watho wa Kenya marriage ingiaga gukorwo na maundu ma bedroom ni mekika ti marriage koguo andu mahikania no nginya gwikwo guo kungiaga gwikwo guo hatiri uhiki wi hau na ungitwarwo he jaji no athira hatiri uhiki koguo maundu macio ni maundu necessary no riu kuri mundu uhikanagia ni undu wa maundu macio na koguo riu akoragwo riri na andu ni marorete nyamu cietagwo pornography bica cia waganu wa andu agima cirehetwo thimu-ini citu
nginya twana tunini turona koguo ri mundu ona marathon iri irathio akorio hikiuga kinyari riu akona ta mutumia ni macini iri kagonguo na kana mutumia agagiciria mundu rume niguo arikaga riu mwakinya practical ine nyumba ugakora okay in the beginning no gugithio guo no gwathia ngari ugakora ni mwamenyana na thakame citiragucania to ni mwamenyana muno haya mutumia agacoka akagĩa kana akagaya wendo ucio rakoheaga igana kwa igana agatiniria kana mukagĩa kage agatinia mukagĩa mugunda agatinia mukagĩa TV na indo cia nyumba agatinia riu ni ugutigirio tagaka riu koguo kaige ni urigura mutumia kiuga ni arĩo ni mutwe ukona kihura nguo kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 8 ukoro wakoma na riu ugakiona ati maundu macio matiramukenia uri ungienda mamukenie na ningi ni gukoragwo cycle ya mutumia uri thiaga no akorwo atari na interest na maundu macio ta mundurume throughout unfortunately mundurume nake mwiri wake uihoraga na kiumia kimwe koguo ni urenda release any time na koguo riu ukona mundurume ucio ni ambiriria guthaka na iritu aria mehaku na atumia aria mehaku ukona riu no athie na nja tondu riu mabataro make matiracemana namo mucii na ndeto icio tutiaragia icio citiaragio ona ngithii uciari handu hangi mundu ni haya kae wari ndeto iriku ugutuconora ha ni cia tuconora no akiri icio cirete mpango wa kando tondu atumia maroka mpango wa kando angine machini cia bedroom atiri kindu kingi kiramurehe akauga ni uri ngenda njike ni ngwika no to mutumia wake ni conservative ndagitikira maundu macio ri mundu akona na kuria thiage ni undu wa maundu macio na akego mutumia ni undu wa twana riu ndeto ino ni yagirirwo andu marieri tigo riu turi ingi haha andu marieri makaraniria matigetho ni tondu ona magia thoni one day magatiganira ndeto ici na mutumia onio thina ndeto ici acoka guciaria akauga riu ni uyu ni ungiaria augi uria twekanire uria gwathire kana ukaigwa muthuri athiete gucambia mutumia kunene akauga uyu hana koguo ndeto ici ni twagirwo ni kumenya ati age ni ciruaga down maundu macio ciana ni ciruaga down na kuongithia na wira wa mucie twakinya miaka ya 30 ri ni twambirikiria gwetha mbeca muno koguo no mundurume no switch off agoka komete na ke mutumia akambiriria kumwira riu ri ni ha ugeraga ugiuka guku ucio nake akaguruka andu ha muiguithie please mbeca iria tiratanyite ni ciagire na thina wa wira-ini ukaga mwiri-ini wa mundurume niguo riu gakora challenge nene ni turikiaria hindi niguo Pastor Jane ya mutumia uraiga atiriri haha na no nyende ukiariria atumia ati he mutumia wa mutumia wakwa atumagirwo mbeca ni muthuri ungimendugu na ni andegire gitanda-ini kimwirei ni monanite kimwiri ndeithiai mutumia waku mutumia wa muthuri atumagirwo mbeca ni muthuri ungi ni muthe ungi na ni amuregire gitanda kana na ni amuregire maundu-ini ma gitanda na bemwe ni hatumirwo mbeca na ni amuregire na bemwe agio ni gukorwo atuikite muthuri mucii wake muthuri ucio agio kurugama ta muthuri mucii wake ewe kate na ndenyita mutumia kia hinya twambire no horo wa mbeca tondu gutumirwo ni muthuri ungi mbeca iyo ni ndeto ndaihu muno niguo agio ni ikerethia muri atiriri mbeca icio tumagirwo na BSK niguo ucio ungi muye-ini atia atuike ne gutumira mbeca niguo ago sponsaga niki ni wira uriku murutire ni atige guoya tondu ucio ni sponsor ni na umenye atiriri niguo ucio amurehera mbeca ri agukohine kumurehera na mirimu na murehere mathina mangi maingi ko muthuri ingi mwira atiriri atige guoya mucii wake amenya hena thina ere mutumia hena thina niguo ku ehoro akuma nja ni ugutiga kwaga uguo ni tuguthi kwari ici ni cio ndeto ile iguaga ciaragiririo na aciari tondu kuna angikorwo ena wira ati ni atumagirwo mbeca kuma na nja ni mundu rume na agacihuthira gwake
ai muthuri onani no ngurie kiuria niguo gamata gwaku kwenda tuge horo Madam Gladys Chandia tondu ndirona thaa ni ciathie na ihenya muno ni ona ndiretekia ati mathaa meri ni mathira na tabarire no ndingitirihika umuthi kugo ni tugukorwo turi na giikaro kingi kugo no nyende uheane hihi ciugo ciaku cia muico tugithie na mbere ciugo ciakwa cia muico kuri mwiroreri kwenda kuga ati ni wega tuhote kugacirithia ihiko citu kuri aria mena kahinda kau ka kihiko niguo na aria matena kona mena ciana still no wega still tutwike andu a kugacirithia mikarire itu na nigetha society itu kana bururi witu uhote kugacira tondu tutingota kugia no tongoria mwega tutingota kunina horo wanyu wa dawa na njohi ciibango tutahotete kugacirithia micii na nigetha youth aria maratwirorera maratuthikiriria ta aciari mahote kugia na kionereria kiega niguo aya Bishop ne tuhe ciugo ciaku cia muico riu uria ngiuga ni ati ona wakorwo tukwaragia horo wa mithingi ya miciiri niguo no nyende kuga ati uhoro uyu turawaria ni undu wa mucii uria twina guo riu andu aingi ni marakaya muno ni micii guthira ni ndigano iria ikuo ona angi maratigana makiriraga Ngai ndendete o no nginya tugitigane na kiria ingenda kwira andu ni ati maandiko maugite muthuri ende mutumia wake nake mutumia athike koguo riria Ngai atumbire ri athuri ni amaimire wendo wa mutumia amaheire wiru yao matumire kwenda mutumia wao niguo na koguo mutumia angeraga ndrume angeraga gwikira bidii no age kwenda mutumia wake ende ng'ombe kana indo iria ingi kana ende TV to gutire mundu uri waingata mutumia na akingata ng'ombe niguo koguo no nginya mundrume ecuranie na warikia kurehe mutumia mucii kana muthaka kana ni wona ndahana uri ahana tondu ona ngene ndirona marauga ati aikirie mutumia ekirite tuindo guku githurina na guku thutha makinya mucii agituruta agikora hatiri kindu maundu ari gukinya mucii wona ni mutumia na agikana ri ni gutua itua ra kumwenda uria tuaga itua ria kwenda TV ni ngumwenda wa daini circumstance no ti kuga Ngai ndeithia ndimwende nie ndiraigua wendo twiritwo ni Bible twende atumia na watumia ri matiekerirwo gwathika ni maturagwo muno makirwo mathike na ni maigua we murigo munene na koguo Ngai akiumba riumba atumia ndekirire gwathika thiini wake nikiekirire watho harehekira watho haria hari na ugu koguo haria Ngai athondekeire atumia nekirire kaugu matiwe gwathikira athuria wagikimera ndatigia ri ndekira ndahinga na watho wathikira muthuri waku uria ngira atumia ni mathikire athuri yao ona aria urona tatari na hakiri njega mundu urahota guciara twana na akahota guturera kumuira na akahota kurehe tubeca o turia rirehe na akahota kugamba nyumba mundu wena hau jaka mehe kwina kindu niguo niguo mwathikira uguo no gwikiuga Pastor Jenda tirihana ciugo ciaku ingiuga hena mwihoko hena muthikeirio atuthikeirio muthi na ego akiko giake akona ta gutari kuria kingirora niguo muthuri akona hita takagia na mucii wake totakarugama mutumia akona hita mucii wao takarugama ndenda kumura muthenya umuthi hena mwihoko ikirai kio kihiko-ini kianyu kiria kirabatara ni kio rimira maundu maria matigarite maitiririe mai makwenyihia na mawendo marimire umunyenda vivi ire kurite kou thangari ire kurite kou tuika kumirimira na kumimunya mucokie kamugunda kanyu ka wendo tondu na ciana icio Ngai amuhete amuheire na gitumi ciana icio cikure hena nyina na hena ithe tiga ikwenda tondu kiundu giaku ni ndanogio niwe ni ndagutiga nduratara ati mwana uyu aciarirwo ni nyina na ithe na ndoritie guka thio ni wamurehire ingiuga hena mwihoko nake uria watiganire na muthuri na mutumia ri ndimwe ona akihari na mwihoko Ngai akiro Ngai wa ihinda ria keri nake uria utari wona muthuri kana mutumia na miaka ni thire ri hari ona mwihoko Ngai akiona mubango mwega iguru ya muturire wake koguo tukome twina mwihoko
ngatho nyingĩ mũno na cia mwanya mũno kũrĩ Madam Gladys Chania ngai arogĩkũhe ũhotani mwena wa Kiambu County Friday maumire biũ na Friday Bishop nĩ ndakena mũno nĩ tondũ ũtarani ũcio mwena Pastor Jane na nĩ njũĩ no tũgũkorwo twĩna gĩikaro gĩkĩ tondũ tina hinya ciĩgiĩ mĩthingi ya mĩciĩ niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Gacuri tabarĩra nayo nĩ ya kwĩbanga no nĩ ngũgũtigana rĩ thugunda rĩo mũthĩ atĩ o mũciĩ rĩ nĩ ũrĩ gacũgũma kaguo gatangĩthukio nĩ mũndũ tiga o mwene kuo atĩ o mũciĩ nĩ ũrĩ gacũgũma kaguo gatangĩthukio nĩ mũndũ ũngĩ tiga o mwene kuo na nginya muthenya wa kiumia gĩkĩ tũrorete mathaa ta marĩa tũcamanirie ma thaa 3 tũkĩnyihia hwaĩ tabarĩra-inĩ ya kwĩbanga ngai akũrathime na arokuonekera thĩinĩ wa mĩonere yaku na ndũkehere mũtambo-inĩ wa Kameme TV na ngai arokũrathima.